tugicokereria ikereka ringi iria twarira itu ya kimuri muthenya wa umuthi na tukirora mathina maria magumeire sekta ya githomo na twina mwanake Jack Mwangi agithomithia ujiri uthomithagia Kirwara Boys High School na ninge twina Senator Daniel Karafa na ninge twina Gitongo Amere. Gitongo, karibu sana. Thengio muno. Uri oho? Ndiri okuo. Thengio, ndagwita na woka. Wanjitaga hinahi no ni ndakigeria ndakinya on time. Riu well riria urari awiri university no ari utongoria-ini wa Moi University. Mwaka uriko? Mwaka wa 2013 na 2014. Riu kuratuika ati arutwo ri marenda metikirio kwirugira thiini wa nyumba cia toro, makauga mongererwo arutani, murutwo agwa mararihagio ciringi 400 mararihio ngiri, mbeca cia cukuru ciothe makenda kuriha mwisho wa tamu tondu maretio kiambiriria, na ningi makirwo ati matige gucokerithio mwaka mugima wagwa unit imwe, na ningi gwakirwo ati murugamiriri wa ugitiri aingatithio unyo tondu cukuru wa mwe hindi mugitongoria ri maundu macio ri tondu wa utongoria-ini thiini wa Moi University kai mutaragia na management. Maundu mau matuire kuo. In fact thiko ici kahinda kahituku it was very prestigious to be in a university. Thiko ici gukorwo university ni thina mutheri tondu ciana cia university reke njuge ni ta kunyararwo cianyarirwo ni thirikari, na management ire ko university nayo ndirutagira ciana cia university wira. University igituika ta parastatal iri ingi ya gucifon mbeca cia thirikari ikathi kareo igaikara miuko ene. Tariu Moi University ria twathomagira na ndigwitigira kuga uu ite iria nene cia DVC VC ni kugayanwo igayanagwo gatuika gikiguthi kwi Munandi gikiguthi kwi Kipsigis gikiguthi gwi Anga Mutuge. Moi University na njo maratuona metikitie na ko community university na ko ni mucie. I am an alumni of Moi University, ni my alma mater na ni ngwari uria kuhana oguo ndauga ugatuika riu aria meko aria maigitwo ite-ini icio ri matiukite matongorie ona no makorwo ni andu very incompetent. Moi University umuthi ungithio na hostel ciana cikaraga ta ci kundu kuru in a slum, sorry to say so. Kioro ndungithi kioro wega kioro mwari atongoria ndungithi handu hega no hau ni handu private wagirwo guthi ukaikara ndaika irio guikara ukauma ndungiikara wega. Hostel na cio na thitima citura ciurite no ciure thiko ithatu ukakiuria no ne ona gutikona backup generator no ngamagiire na ne university ati mutire mai gutire mai na gutire hindi governor murata wakwa Mandago oigite ati VC urio guka no nginya korwo ari wa nako. Maundu mau nimo ndirakwira uteti ucio riu gagituika Moi University one ko ithukite. It's not like a village polytechnic, ni kindu kiuru. Ciana ici tha ici cie mugomo tondu ni maundu administrative cira demand citi wa mbere no uge maragomera kihoto riu gwagituika hatire fitina hau ni kihoto to marauga tuhe lecture iganu security officer twehererie. Statistically ono ngioya tha ici ri arutwo aria manakua ni undu wa security issues kana kugurario Moi University or any other university in Kenya, KU ikuruka JKUAT ikuruka multimedia thie gutikoragwo na hostels jiganu na kuria mathie guikara ri makirwo tunyumba shacks o uguo. Security is not na we muruto wa university ri tayo library hingagwo tha 4 wina wira muingi ri ume library tha 4 wikuruke kundu kwina andu magutari security ni ukugurario kana uragwo. Koguo maundu mau mothe Kenyatta na uraigwa Kenyatta marauga ate Kenyatta na mara strike ite ni undu wa me jani undu wa school fees gugakorwo atiriri maundu ma administrative Kenya ri gutikoragwo ati aria maratongorio makaraniria na aria maratongoria magatuika responsive. Gutikoragwo na undu tocio. Tariu we wi murutwa ri wauga fithi ino ni nene ri ni wagirirwo guthikiririo. Wauga tutirenda security officer uyu ri ni wagirirwo guthikiririo tondu inyuĩ ri ni inyuĩ mutumite andu acio makorwo meku. Tariu ni ngukuhe example riu de university Jerumani tutware Jerumani riu tariu Jerumani uria Senator Jiro na ciana ciake ku irathomera na kurura Jerumani ni agweta kaundu haria thikarite Jerumani gukorwo na undu witagwo planning. Tariu ndiritu wakorwo wina kana ona gatiri karagio ri
ukamenyaga gathi kindergarten area ugathi wakandikithia kou ta riu niguo ko na thina munene ungithi Jerumani wina mwana waku ona no ikare mwaka mugima utare wa muonera kindergarten tondu iko wi undu wa gu plan ukamenya nie ndina mwana winda na riria kagio ri ndirenda thi kindergarten iriku ugathi ukamwandikithia kou magakorwo mena space yaku ti ati uri ithui tutwaraga ciana 1,000 kanyumba kaigana nginanira momokagirwo na guku koguo kindu gitagwo planning guku ni twagite wathie university undu ucio ndirakwira gukorwo university iyo urathoma iretwa ate itagwo University of Effort gakorwo no ndu witagwo responsiveness tariu ona lecturer angioka hau amufundithia uria mutarenda kana to uria syllabus tarauga mwagirirwo hau mwandike marwa na mutume kwikiria kwi university president university president hau atongoria kirathi kiu ni akumeta nete lecturer ucio amurie ni kikiuru mwaranirie university president mwaranirie wathie tariu hostel equivalent wa VC guku ni equivalent wa vice chancellor wathie tariu hostel sinire uguo tariu guku marauga ciana itikarugagire mararega ciruge niki na mesiri ikoragwo ku itinge maigania irio kure Jerumani ni murugaga ni turugaga kwanza hostel ithondekagwo na igathondekwo na riko kuu thiini wirugire kana tugucoka cukuru niguo wenda kuria mesiri no muthogera no gitiri kana mukomaga ni dormitory ni student hostel no magando ukira mukomaga mugande mukarugira hands ni handu riko rithondekwo koguo ni uria yakitwo na riko kuu thiini na ungithie wirugire wenda kana uri tariu tonguko muikare muri andu eri kana atatu koguo muthondekeirwo riko rianyu ona mwaruga no muruge hamwe murianire hamwe mukiaragia no riu guku ri ndauga being in a university is not prestigious at all atiriri maroiga ugitiri tariu ndana tonya university nyingi ona gutire mundu gukuria unaenda kuona nani gutire na niraguthekia ona kana kuma kanyamu kunu kuciana iroragirwo tariu around 2015 or 2016 kwi murutwa woragirwo Moi na muiritu ucio oragirwo aumite library na riu tondu Moi ndiuka ni mekirire rugiri Moi no wingirire anywhere ukogwe giferi gutire rugiri murutwo ucio oragwo ri gutiatikirwo action gutiekerirwo rugiri kana na kuria tondu Moi guko hostel tos gikosi jihuru ri riu akia manyumba magoka magaka tunyumba tuingi muno tutukanite riu ona andu agicagire ni meguka makanyagia ciana tariu kou laptop indo ciaku cia nyumba electronics it's very unsafe situraciyetwo ngwiciria tukorwo tugethana na management ya university twacigweta muno ngwiciria tugwethana na management ya Moi ikorwo maratuona no twende ona kumenya murugamo wanyu gatagati-ini ka ngucanio na arutwo twakora twika ona arutwo ni mareketie kumutwara igoti-ini ni undu wa hihoro igi kwaga kwaraniria Kenyatta nao meja turageretie gwetha arutwo nao marauga ambai mutige twahota higo kiingatwo no twende muno ona management makorwo nao magikiarĩria na ithuĩ ka gututumira andu ona ministry na ningi ona ruhonge ruru rwa university education naguo ukorwo ugitwira atiriri kai twi hamundu witu hindi mwari mbuge kai mutekirie tondu iga inyu ni mwaciarire mugicera ona tuthiite kuvunja guku gwitu tureka utuirie munene muno wa university ya Mara turona uici utahana uici ukoragwo ku university throughout tondu kuringana na corruption iguana burudini ona mundu wa university no akiuga na kene ukiya hau haragio tondu riri bajike nyingi maraigwa ndu maraia mabili maraia materorio ona mundu akiyo na akiyo university teka tuke jogo rugamo hau senate kurerwa atiriri mbia cia infrastructure ikoragwo under PS koguo o cukuru ikasaino milioni 20 tetwa ona 30 nota yuci ndaheana ici 20 ri cukuru itigagirwo milioni 1 ici igaikara na PS eke uria kwenda hau tutie boro no gwiciria wakonde thate agatigirwo igiri no gia ukorwo na ungumania utakorwo kuno ndwarire jogo hao jogo tondu kona ati mbeca cia thirika and by the way education is the most expensive social facility in any country ona uko gwitiro uko kuhuana kona turuga ati budget ni korwo anga wa nuthandi anga ona ikorwo half nayo githomo ikorwo nikyo kiramenyererwo muno kuringana na uria tui na igwa mwana kyo akuma Germany na ni horo ama
planning ikagwo kuringana na andu marenda no andu mekwenda gwikara no andu marenda githomo kiao kihuana ta university ya Nairobi ya hingũrwo 1970 hall cia residence kuna makomaga itakitwo ati nigetha marugagire kuo makomaga kuma hall 1 hall 2 magathi kitchen gukoma gwakoma na mathome na guthoma ni meguthi halls amene meguthi lecture rooms no mauka gukoma makome menda guthi breakfast ugathi down ukaria central kitchen ya halls igiri kana ithatu guku ri gwa university ya Moi na kura kungiri uguo tigo marathondeka university maramba guthondeka ma halls na makahũthĩra facility ĩrĩa yarĩ kuo tene mũno hĩndĩ ya high school ta tũgũre KUA ni mareka matirĩ maka modern kitchen na noguo ona Moi kũhuana so nĩgũkwenda committee serious committee na no propose ukorwo uri member niĩ ũngĩ no wega no ngĩririkane no niĩ ndakwĩra horo ama niĩ mũthiũ kũndũ ũguo mũthuri arũga nĩ horo ama nĩ tũthiĩte twĩ committee ya gĩthomo senate tũgathiĩ nginya kũmenya what was ailing university ya Moi tugĩthi Moi ĩrona nĩ yanyu nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa ĩna hau igũrũ Chepkoileo twathi Chepkoileo andũ a kũu mendaga vice chancellor wao akorwo nĩ wa Mũnandi nake kũu ũrĩa kũ nake nĩ Mũmbaruhia matirenda Mũmbaruhia marĩ na Mũnandi tondũ nake Mũmbaruhia arenda gũthomo gũtekũiywo igeranio kĩrĩa macini ciaku Masaimara no twekire rugano nĩ rwega mũno na uguo mwekire you should go to every other university koguo meharire toroka nĩ mathie nĩ muthie gwitũ nginya Kirinyaga you find out what Kirinyaga university okay because you find some storage buildings torakuna na ndathi ukomene sinengero atiriri university ciothe ihago undu umwe mbeca so what happens in some universities wathi ukona gutirondo yathi na mbere amwe nĩ maraka ngoroba nyingĩ mũno amwe ona ciana irako mathi amwe gũtinagia street lights so there must be something wrong kono hindi wathomithia ciana rĩ no thomithirie ciana ciaku university cia Kenya avana no mathomithia ngĩmenyaga atĩ marathoma makiuma kũndũ njũĩ maruma either gwaku mũciĩ kana handũ ũmetheire handũ njerete wega na ngathi ku inspect security na kũrĩa marakoma and the government should also come in okwanya ici devolved units akorwo kuna university irokere kuringana constitution every county agino korwo na university cigana igiri kuringana na katiba county igiri university ona imwe na makiri igiri but you find that the facilities ira ikuni hopefully ciatwika ati ni ikunyihio ona nyihio na ikoitekuo because you and where do we take these students ara maruma na amalgamation kana ndo hiyo ona ni magito kana nyitanio no ikuma isanyitanio ri gutukatia it will be still be the same tono nyitanire Kenya Koireo Moi University na maybe ingi hau hakui University Eldoret wanyita ciothe tukora university no but then because Rwanda maronyire ciothe marathondeka University of Rwanda ciothe ikorwo from one central point no kwagire no then but we are bit ahead of Rwanda to take on Rwanda ithu we are bit advanced ona igwa mathi nacio we are still ahead no ne gukwenda structured university na planning ogwa waigwa ukiro nie de mothiu France ngathi ngia Germany Canada na kura guothe nginya Jamaica ukona ati githomo kirathomo na mutaratara nginya Jamaica ni mathomithagia andu mathomaga Wĩciragia no kanyamũ karĩa avana to kanyamũ nyuaga ora kuhanyuka hapana kuma maũndũ maingĩ mekaga mega wathi universities ya America they are good na icio ni ũndũ wa gwĩkara mĩaka mĩingĩ makĩpuranaga nĩnjũĩ nĩ gũcoka tũcoke kũrĩ we ũtwĩre meciria maku ma the new system ya education atĩrĩrĩ ta mwana ũrakĩrĩ university ona mũkiuma tũmwĩtaga ciana no rĩu wĩ mũrutani recommendation ogwo seneta uga ni horo wa ma thukuru cia kitu cina hostel handu ha gukoma na hena handu ha riko tondu uri andu maingihire ri riko ria convert ri gitwika handu ha gukoma nagwo niguo kuhana kuria mu university space ya cele cikosi cia riko ri cio iro cigitwika ci space ya gukoma ariguo kogwo recommendation ni ningihena ni atiriri no woni wakwa kiumbe tweherie uhoro wa management ya hostel kuma kuri university ya administer horo wa guthomithia gukorwo na private sector ikuoya uhoro wa hostel exactly nigetha okorwo ndaigwa guikara nyumba ya 10,000 no hote guikara kuo
okuika nyumba ya 1,000 ni uka toru private sector ni meguka na mahote go provide all the varieties taru ku njare muri hagake tondu uga kota kumurari aruto 3,000 ta ku nja muri hagake ni ukora ndikuye ni ukora kanyumba ka mabati ka 1,000 ni ukuona kanyumba ka bao ni ukuona nyumba ya bed sheet imwe ni ukuona 1 bedroom ukuri au na muhuko waku uria wigana ka bedroom ni utaka mwe ni ukora ni 4,500 kana kaune kega we no ateke oro kana bavu kioro keja ona otheki oro ibo iku ukurigana muhuko waku uria wigana kone ukuhota ku afford na kiro thiini na riko thiini ore bei ingi na nule gicererwo mundu witu naguo niguo aruto mwendaire gucererwo ni andu aya riu kwaja Aikara ikara kama bati. uria kuu ni hostel ono ngiwa ikaraga hostel ono ngithie kina thugo ikaraga hostel ono wathie hostel ri kwina andu angi metagwo micro community kuu micro community ni aci gunguni gunguni stoire kuu to kona nyu ni mwageire giko tondu tigiko tondu ari we gunguni uka ni undu wa giko wathie university waheo mukondoro mukondoro ucio wambire gukomerwo 2010 itogite uwe ugure mutongoro takire goro ndigire kwenyinga university mukondoro wao atete menda huthira mukondoro wao na mukondoro wao ri uhuthire micro communities acha mathina gukuni igwa nyingi no problem ka riri my friend university ongituria iria nyingi ni worse than high schools kuria ciana cicumite tuvuta murumite aranze Loreto Covent no Rimuru Merihiro hamidi ora expect ya Nairobi kana KU akora na ona hostel kuara komari nita dione tate areciria ana kirathi iguru athigu akoro ni thi muno so muru tocio no akora na psychologically yes eke itutwa beto igire joine gukorwo gikohe mweke wa hi ni maundu mariku twagire gukorwo tugikana twira mwihoko jogo ni muragituona TSC ni muragituona na aria stakeholders thiini wa ruhonge rwa githomo tukishikiria twacokeria kahinda gatari haraya.